Mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũcũngĩrĩire mũingĩ kũgĩa na wĩkĩrĩri wa mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gwĩthema na mũrimũ ũyũ gũtherema. Kambĩini ĩno rĩu ĩroneka kwerekeria arĩmi a macani kuona biacara ĩno ya ũtui na wendia no ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo. Ikundi cia arĩmi cikĩũngana na kwĩgayania ũrĩa cirĩceraga cienderio-inĩ cia macani nĩguo gũthomithia arĩmi. Matũra-inĩ ma Gĩtembũka, Kĩano-inĩ na Kĩũru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Mũrang'a, arĩmi aya makĩũria arũgamĩrĩri ithĩi cia macani kũmarũmbũiya. Na ona macenta-inĩ nĩ tũramaringĩrĩrie mũno tondũ kũu nĩkuo kũroka andũ arĩa aingĩ, tũkamera nĩ wega hakorwo hena maĩ nja, mũndũ akĩingĩra agethamba, na wendie macani warĩkia kuma ũgethamba ũkĩinũka. Tũrĩ ĩno itũ ya nduti ĩno ya macani metĩkĩre kũheana thabuni na metĩkĩre kũrĩa kũngĩ nĩ tũrona andũ magĩteithio, no gũkũ tũtirĩ twamũkĩra ũteithio no ũmwe. Makaya ma arĩmi aya makĩrũmbũiyo na njĩra nene nĩ ngavana wa Mũrang'a Mwangi wa Iria, ũrĩa ũgomanĩtie directors a ithĩi ciothe 10 cia macani gũkũ Mũrang'a na kũmatũma kũrĩ arĩmi na ibandĩko makĩria ya 1230. Tũrĩ ithĩi 10 na arĩmi makĩria ma 100,000. Na ũngĩtara hihi o mũrĩmi agĩkorwo hihi na family yake ya andũ 5, nĩ kuga rũrĩrĩ rũrĩmi wa cai thĩinĩ wa Mũrang'a nĩ ta nuthu milioni. Acio nĩ hakuhĩ nuthu ya andũ othe a Mũrang'a, tondũ Mũrang'a yothe tũrarĩ 600. Na tũracoka tũrona mũrĩmi wa cai o mũthenya okagĩra agathiĩ gũtua cai agathiĩ center ya cai. Koguo arĩmi a cai makorwo magĩtũngana o mũthenya o mũthenya. Matihana arĩmi aya angĩ tarĩ mũrĩmi wa mbembe akagetha mbembe wiki aige ikũmbĩ agacoka endia ũrĩa kwenda kwendia. No mũrĩmi wa cai no nginya atue cai o mũthenya na aumĩrie center o mũthenya, na hau nĩho ũgwati ũkagĩra. Nakuo kangĩ matwarithia a kibikibi, endia a thoko o gwata aruti wĩra a matatũ na matuka makĩamũkĩra sanitizers na ibandĩko kuma kũrĩ mũmbunge wao Mũturi Kĩgano. Irĩ kĩonereria thĩinĩ wa taũni ya Kangema, ndambĩrĩria na andũ othe a bodaboda na marigiti itũ na kwa matatũ na ngurubu iria ingĩ ikoragwo taũni. Mũthenya ũmũthĩ twaheana kĩndũ, tũkũheana kĩndũ ta 100 haha, no ndirahotete kuona sanitizers 400. Mũthenya wa ira ndiratindire ngĩheana nacio twĩna DCC tũkona mask iria irakinya 2,000, 4,000 thirikari ĩgatũhe 2,000 na niĩ ngoka na 1,000. Mwena wa Kandara makĩria ya sanitizers cia thirikari rita 246 nĩ irĩkĩtie kũnyagio thibitarĩ-inĩ, ofici-inĩ cia thirikari hamwe na magoti-inĩ, gũkũ nacio irembeko cia kwĩhumbĩra maniũrũ na kanua 2,000 igĩtanywo kũheanwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũyũ nĩ mũnini wa County Commissioner Kandara Caroline Wasike. Hatuwezi kama committee tupeane kwa wale watu wanaweza afford, wale wanaweza nunua mask. Tuta target wale watu hawajiwezi. Wasike nĩ orĩtie mũingĩ gwĩkĩra irembeko ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona andũ angĩ maracuria irembeko ici ngingo-inĩ ciao. Sisi kama committee we really tried to sensitize them. So tunawaomba tafadhali tuweke mask vile tunaeleza na madaktari, na tuweke wakati wowote wakati tunatoka nyumbani. Mũingĩ ũkĩhoywo kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.